Mawĩra macio mothe tondũ nĩ njũĩ nĩo maheire, koguo nĩ ndang'ang'ana namo nĩgetha gũtigĩrĩra kĩama tũtinatigwo na thutha, onokorwo Eric araiga atĩ 2027 atĩ tũkaigua na andũ. Ndĩmwĩre o ũguo maiguire na andũ hĩndĩ ya by election, na ndĩmwĩraga tondũ nĩũĩ mateng'ereire candidate ũrĩa woĩkaine at that particular time. Ngwĩraga hĩndĩ ĩyo tũgĩnjia by election, my friend ũrĩa twambicanaga nake arĩ na 70% opinion poll, niĩ ndarĩ na 10, no tondũ raia na ngoro ya andũ yarĩ he UDA na namba tu, nĩ ndahotire gũthiĩ kwĩ raia na kũmera ũndũ ũrĩa ndĩrenda kũmekĩra. Hau noho matereire makinya, tondũ matũrĩte mecirĩtie thirikari ndĩrĩ yahotwo me deep state meki, no makĩaga mĩbango ĩrĩa ĩkaga atĩa yagĩrĩire. Koguo ndĩmwĩre oke o kahora, tũkĩmahota by election, tũkĩmahota 2022 gĩthurano kĩrĩa kĩnene mena deep state na kĩ. Rĩu ndigwĩciria rĩu twĩ thirikari-inĩ nĩguo rĩu megũka gũtũhota. Ĩtĩ rĩo They have a long way to go. Aya, tũtarathiĩ mũndũ gwĩtwo Eric. Yes. Hena bill wĩnayo kũrĩa thĩinĩ wa bunge. Absolutely. Ĩrahutia ũhoro wĩgiĩ gũkĩ protect kambuni cia gũkũ bũrũri-inĩ na ũhoro wĩgiĩ tenda na tenda ĩrĩa rĩngĩ ĩtangĩrutwo nĩ kambuni cia nanja na iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩrutwo nĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩkũgitĩra mwonjoria na njĩra ĩhana atĩa? Tukoretwo ta bũrũri tũgĩ spend a lot of money. The government is the biggest spender na nĩyo ĩteithagia nginya economy gũkũra. If the government is not spending, economy ũiguaga gũtirĩ mbeca. Waria na andũ ũkaigua makiuga gũtirĩ mbia, nĩ tondũ thirikari ndĩrahũthĩra mbeca. But we have had incidences whereby thirikari ĩkoretwo ĩgĩka serious development. Ũngĩrora thirikari ya Uhuru 2017 nginya 2022, bũrũri ũrarĩ construction site, bara, mabara, manyũmba, makĩ, but you don't feel this money within the economy. So nĩ ũndũ wa competition ĩrĩa ĩrehetwo nĩ international players, so I have a bill proposing that one tender yothe ya thirikari ya below a billion shillings, because we have always been saying that we have substandard people, no twina very qualified people, andũ mena technical know how, na number two, andũ mena financial marshal who are locals, andũ mangĩhota kũruta wĩra within the republic. No ũgakora nginya tender ĩyo ya milioni 200 mũrabicana na mũcaina kana mũndũ ũngĩ umĩte bũrũri wa nanja, nao finances ciao nĩ easier gũkĩra bũrũri witũ. Njiguaga wa China ũngĩthiĩ bũrũri wa nanja ũheo wĩra, mbeca ũheagwo nĩ thirikari for free. Koguo ithuĩ tũgĩthiĩ gũkomba bengi, we araheo mbeca ciake free. Koguo muoka gũ compete nake gũtenda, we no nginya arĩtenda below you, tondũ mbeca ciake ona ti kũhũthĩra arahũthĩra, ciake ahetwo nĩ thirikari. So we have proposed a bill atĩ tenda yothe ya thirikari below a billion shillings yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩ protect na ĩkĩheo local Kenyan, tondũ already no nginya twanjie gũkorwo twĩna even that point whereby tũracenjania technical know how na international companies. Matingĩtũra Kenya mĩaka 30 tũcoke gũtuĩke maina o harĩa anjĩrĩirie na bũrũri harĩa maũkorire, matihotete nginya gũ transfer that technical know how to local people. So we have a bill proposing thirikari tenda yothe ya below a billion shillings yothe should be protected to should be given to the locals, na ti locals atĩ kambuni ya maina no mũcaina nĩwe wĩna hau thutha. No. If there is such a scenario, we have also proposed fines to that international company, atĩ nĩ batiĩ kũbainwo milioni 5 kana mĩaka igana, mĩaka 3. Number two, andũ aya maruta wĩra macokaga magakua mbeca magacokia bũrũri wao. So even as rĩu nĩkĩo tũragĩa na challenges even cia Kenya shillings na against dollar, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũrĩtwara mbeca China kana ũtware mbeca Europe na Kenya shillings. Koguo no nginya ũrĩci bank na ũcige in US dollar, ũgacoka ũgacithamia, ona kana nĩ rũni tũhetwo, ona kana nĩ bilateral agreements, ũgacoka ũkoya mbeca icio ũgacokia bũrũri wanyu wa kũrĩa umĩte. So ũgakora nĩ tũheirwo rũni, locals tutiragũra indo, materials local, tondũ we must also have a way. We are saying buy Kenya, build Kenya. Where are we going to start? Okorwo nĩ mũndũ aheo ake bara, ũgakora araka bara, thimiti agĩrire nja, cuma agĩrire nja. So bara nĩ ĩrakwo ya bilioni ta icio tũraiga ta 20 icio cirahũthĩkire Western Bypass, but if you ask the locals whether they felt that economy, hatirĩ, apart from andũ arĩa mendagia irio hau no marahota gũfeel ũhoro wa mbeca icio. Number two, tukaiga any contract that is also above a billion shillings, 30% of that contract should be owned by locals, both as a not 30%, that percent of that work, wĩra ũcio wa 30% wa gũkorwo ũkĩrutwo nĩ locals, okorwo nĩ ũhoro wa gũtheria mĩtaro, ũhoro wa gwĩkĩra culverts, especially ũhoro wa building, okorwo he material kana okorwo nĩ tenda ya kũgũra indo, 30% of that money should be owned by locals. Should be used locally. Andũ a locals nĩo mabatiĩ gũkorwo makĩgũrĩrwo indo cia mũthemba ũrĩkũ, na tũgacoka tũkaiga kambuni ĩyo ndĩbatiĩ gũkorwo ĩ purely international, should also have some aspect of locals, nĩgetha technical ici ciothe tũramera, tondũ tugaga tũra advertise tondũ tũtirĩ na technical know how. Twamahe that platform, 30% aya nĩo megũkorwo me haha makĩmenya whatever is happening. So we have such a bill, na nĩ njũĩ nĩ tũrahĩtũkĩirio nĩ committee ya budget, no nginya ĩgerere.